Arutwo a thukuru wa National Youth Service mwena wa Gilgil matinda na kĩgagayo na hahũ thutha wa mwao kũgurario makĩgeria kũũra. Kũrerĩkana arutwo gatagatĩ ka 8,000 na 10,000 mauma parade nĩguo mabange maũndũ matiganĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũratuĩka kũgĩire na mũtuthũko ũrĩa kũrerĩkana uma wa thitima. Ona kũhana oro ũguo, abithaa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio nĩwe Isaac Ndirangu augire gũtirĩ mũtuthũko uma kuo, no atĩ nĩ arutwo amwe mekũregete kũnyitanĩra na acio angĩ, na rĩrĩa monire nĩ mekũnyitĩkana nĩrĩo matambirie hahũ ya ũgwati, ũndũ ũrĩa ũtũmire arutwo manjie kũũra. Arĩa maguraririo nĩ marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. Most of them had soft tissue injuries, so we managed to treat most of them, and we referred about 10 of them for further investigation and management in another hospital. Kũringana na mũmbunge wa Gilgil nĩwe Mathenge Nderitu, ũrĩa ũthire gũcerera arĩa maguraririo, hahũ ta ĩno no ĩkorwo ĩkiumana na guoya wa tharĩkĩro, mũno makĩria thutha wa tharĩkĩro ya El Ad bũrũri wa Somalia. Athiĩte na mbere na kũria thirikari ihanyũkie mĩhang'o ya gũcokia abithaa arĩa mataramenyeka kũrĩa marĩ nĩguo mĩciĩ yao ĩkorwo na ũhoreru. We would wish they would speed up. Otherwise, there is a lot of tension. People are they don't know they don't know what to do. Arutwo a thukuru ũcio wa National Youth Service mwena ũcio wa Gilgil arĩa maguraririo marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Rift Valley Provincial General Hospital. Ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko kĩu nĩ wambĩkirwo na no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.